Abithaa mũnene wa Kentegra Peter Mwaura augĩte kĩganda gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 20 gĩgakorwo gĩkĩrugũrio mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte, na waki ũcio ũrerĩgĩrĩrwo gũtirihwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. We have identified about 5,000 farmers from Nakuru County. We have started with the Molo area, Olenguruone, Keringet, and areas around Molo and Elburgon. We have got agronomists and farmer relationship officers who have been recruiting farmers from Eburu, Kinungi, Naivasha, Molo area. Itemi-inĩ rĩa meharĩrĩria ma kũnyorotha mũrutĩre wa wĩra, kĩganda gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie kũingĩra ngirimiti-inĩ na arĩmi, na kũrĩa nginyanagia ihinda-inĩ rĩrĩ marĩkĩtie kũiyũkia ĩka 45 cia mbamba itũra-inĩ rĩa Turi na kwanjĩrĩria mũtaratara wa kũhe arĩmi mbegũ thuranĩre. We are going to be, first of all, working with the farmers cooperative societies, farmers groups or self-help groups or communities, as we are going to be guided by the extension system. And the farmers that are already signed up, we have got already the logistics system has got a way of reaching them. Abithaa mũtabarĩri wa mĩhang'o kambuni-inĩ ĩno Scott Stewart nake aroiga arĩmi marĩkoragwo makĩamũkĩra marĩhi mao thutha wa wiki 2 thutha wa gũkorwo makĩendia mbamba ciao. The key theme for us is we're committed to paying farmers fairly, paying them timely, and serving them with integrity. And ultimately, it's because we care. We care about the farmers, and we want to help bring back pyrethrum to Kenya and make it a great industry again. Ũrĩmi wa mbamba gũkũ bũrũri-inĩ kwa mĩaka mĩingĩ ũkoretwo ũhwererekeire na gũthinĩkana kumana na arĩmi gũkua ngoro nĩ wagi wa thoko hamwe na mathogora ma igoto marĩa kaingĩ makoretwo magĩcũngĩrĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri mũhagũku.